teingĩambia nacio na nĩgũringana na conversation itũ ngĩmwĩra ndirĩ onake ona korwo ndona ta 2,000 no nyambie ona kwendia onokorwo nĩ gathoko all that koguo nĩekĩte wega mũno kuoya 1,500 na ngĩambĩrĩria rĩu ndambĩrĩirie niĩ kwendia gĩtheri rĩu no twambire tũkĩhũra commercial break coffee break Christine Barajera bebeti matiga wana no kwamba kũrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wamba kũnihonga rĩu nguonaga tareta Professor Mang'ũriũ agũcoka agũsponsor na ndarenda tũmũgwete mũtumia ndakore mũndũ ũcio acoke atuĩke gũtirĩ kĩndũ arakĩtũ 1,500 wanjia kwendia gĩtheri ndahawa wendia gĩtheri mũtumia mwene brotio twaikaraga etagwo wa Masi a no nonsense woman to date yes ngĩmwĩra gĩthi ngĩmũtarĩria ngĩmwĩra no nyende kwendagia gĩtheri haha thĩ wa brot no ndirĩ thaburia akĩhe thuburia oro kĩrutĩte kũ na mũrĩere ondoroka rĩndĩ akĩhe thuburia akĩhe thuburia na jiko na ngĩthi 45 thĩno wakuruhia na tawarĩrĩ tawakĩgia ta CDM kĩratũ tondũ ararĩ gũkũ tũtirakinyĩtie ta hau yes kende biru ĩmwe sufuria was just chilling man nĩtũriumĩra ndaigatwo ngĩcokaga deferment and all that na na no biacara yaku no ĩrathiĩ na mbere ndakinya handũ ndona wĩra wa cleaning gũkũ o gĩthomaga kĩrĩa mũkawa wĩtagwo Pride in Westlands nĩ ndawona harĩa Pride in yes harĩa hakuhĩ na Great ĩtagwo Rapture Road that one ni Rapture Road yeah I think ni hapo ngĩona wĩra wa gũthambia na ũtukũ rĩ check-in ciothe rĩ nĩ ndekaga kana check-outs tareke ndeto ici nĩcio ire mwerekero ngĩ rĩu nĩ ndajigũtonga nĩ wahinga thoko ya gĩtheri nĩ ndahinga thoko ya gĩtheri yathire ũguo ngĩambĩrĩria gũkorwo na challenge here and there irĩkũ cia gũkorwo ta rĩu gĩtheri gĩtinathira nĩngĩgandire atũtheke tondũ ũkambiri ũrĩa stoko tondũ rĩu rĩ oyo twĩra challenge cia ithea twega tũigua challenge cia mũtũrĩre tondũ ũkire gũtũnora ciarĩ very serious tondũ gĩtheri rĩngĩ wakora gĩtinathira rĩ hihi rĩ wapita handũ athire koguo gĩtheri gĩtinendio ndirenda gũtiga wĩra ũrĩa tondũ nĩ ndĩrerĩhĩra wĩra ũrĩa ndĩrathi night shift mũthoni niĩ ndoire ndinakwĩra ndoire evening classes zitek ire evening classes nĩguo hote kũran errands are the ladies listening surely are the ladies ni gũkũ nĩ ndonire ruo biũ ndaikarire mĩeri good 8 months ndona atarĩ mĩaka 8 months ndagaga nginya 10 bob ngakorwo ndĩna mũtu na ndĩna gasi no ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩruga ngima ndĩanĩrie nakĩo ndarĩ naga TV ndaikaraga kũu ndonaga TV ndonaga Afro Cinema nginya gũgakĩa Citizen ya continue gacotire ndĩrĩ o hau yani actually ndonaga movie ũtukũ ndacenjetie ndahanaga ta thire maju ũtukũ ndararaga keep busy na movie muthenya ngakoma ngĩmwĩra ndĩretha wĩra na tũgĩikara ũguo ngĩragwo interview nĩ roka kĩkĩ muthenya ũmwe nĩ ndathire kanitha-inĩ ndathiĩ kanitha mũthoni rĩ ngĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ ndahingĩirwo nyũmba maita merĩ Zimmerman ngĩcoka hwaĩ-inĩ rĩ na kwarĩ na harambĩ na kĩrĩa kĩnini ndarĩ nakĩo ndakomba ti gũkomba ndahothithĩtie na kandi ya kanitha nĩ ndarutire kanitha ndihũthĩra icio ngĩcoka ndakorire nĩ kũhingĩirwo nyũmba and talking like this my friend called Anne Wangoithu murata wakwa muno harĩa Utawala no a confirm ndakinya Zimmerman ndakorire nyũmba nĩ hingirwo ndarĩ na ciringi 20 peke yake mũhuko na ona itingiga na kuma Zimmerman guthika wa best it was supposed to be 30 bob ogwo ndatrekire ginya 44 nigetha rĩu ni connect njoke kanitha-inĩ ndore no utainũkĩte tuthi gwake rĩu nĩ kwanjirie kuoya mwerekero ũngĩ gũkũ muthoni ni ngĩingĩra ngari ngĩthi kanitha right hau rĩu hatikoragwo na emotions atĩ ngĩthingĩrĩraga gũtirĩ kũrĩra nĩ gwĩciria what next
ona ukiri na hakiri hiu muno tondu GB ciaku ni njega tondu uramba gwiciria ati uthi muinuke na mucirika matana inuka tondu niĩ ndiendete gwiciria ndiendete kuga ũguo ndĩ thĩna-inĩ ũcio kaba ni overcome ndĩ ũheanage wĩ testimony yes nwe ndathire ani akĩnjũri ndũnjĩire nĩ wĩinũkire ngĩmwĩra ndakinya na haha ndarigwo ndainũkia ndũ ndamakorire kũu kanitha akĩnjĩra ona ngwendaga kũinũka akĩkwo wega nĩ Ngai akĩninga itherũ akĩnjĩra kana tũthi mũciĩ tũtithie ũkamenya kũrĩa ndĩrathamĩire ani akĩninga itherũ ngĩmwĩra Ngai thaa ici na nĩguo gũtukire no thaa ici na nĩguo gũtukire akĩnjĩra atakĩrĩ hanene no na haha ũguo kaha West kĩwanja akoretwo athamĩra hau ngĩmwĩra no thiĩ na njoke akĩnjĩra ĩni tũthi tũruge tũrĩe arabu rĩu wĩinũke ngĩmwĩra ngĩona Ngai aringĩte kĩama kĩnene mũno nĩ kathiĩ no kũhothithĩtie ngwĩciria aya rĩu twathire kwani ndararire the following day ngĩũkĩra nĩ twathiaga kũrekondi rwĩmbo rwa kwaya mangirĩrĩrie ndĩ nyũmba rĩ ndahingaga na gakuburi ndĩ thĩiniĩ wĩ mwena wa nanja nĩ harĩa no nginya wĩikie guoko okire agĩikia guoko hĩndĩ ciothe okaga gaikia guoko agakora the padlock na no nĩ menyaga maita maingĩ nĩrĩa tondĩ kũu mũthenya ũcio okĩte amenyete okorwo ndikũmũkora nĩ ahingĩte nĩ kũhinga ngũhinga mũthoni ahingire njũthĩrĩirie ũguo akĩhinga agĩkĩra gakuburi athiĩ ngĩeterera kĩoro kĩnja kĩnyũmba nĩ kabetsita ngĩcũthĩrigio na gakari gake nĩ akambata kadurumĩte mũno ang'athĩti tondũ nĩ ahingĩra andũ maigana ũna na ngĩcoka rĩu ngĩanji gwĩciria rĩu ngwĩka atĩa I am in here na padlock yakwa na yene haha thĩiniĩ no rĩu rĩ karĩ ga padlock o kanini ũgĩtua njũke nĩ kũria ndoragia nga mũno ũguo Jeremy rĩ anjĩrire njũke anjĩrire gwĩ Friday atĩrĩrĩ unaweza kuja kesho twende road show tusikie unatangazanga aje ngĩmwĩra ĩni mũthoni niĩ thekagia andũ ndĩmera ndathire road show na skirt suit matikandore mone ta itoĩ kwĩhumba kĩrori igũrũ ĩni ndarĩ na ga skirt suit na no nĩ ndaheirwo t-shirt njĩkĩre igũrũ rĩa ndutekaga njĩkĩre rĩu t-shirt ndarĩ na rinda na kĩrĩa na kahil hĩndĩ ĩyo kũrĩa corori ndinakwĩra kũrĩa rĩtwa riumire kwarĩ na tũwini tũngĩ rĩu nĩ tweragwo anga kawini karĩ kwa ngakĩ rĩu niĩ manjĩtaga kareka Rose Rose rĩu nĩ kamũrembo anga kawin Rose we ũkahaka Rose na nĩ mũtũmaga intern andũ a internship ona ndĩra kwĩgũtũma Stacy chocolate nĩ ndatũmagwo mũno koguo maniriba ta kawin Rose ũkahaka Rose ũngĩrĩre bura na ngari-inĩ ndaumire kũu na rĩtwa Win Rose ndarũgama kĩrori-inĩ rĩ somehow ngĩigua ta like I'm a better person Win Rose koguo ndarũgama handũ nderagwo nĩ road show rĩu ndĩrerwo ngeithanie na njuge ndehaga mohoro na ndũrĩ warehe matirĩ na department ĩyo ndĩrathiĩ gũform ũrehe ndehaga mohoro themwe na thaa ithatũ na njuge njĩtagwo atĩa ndoya microphone ũguo na ndiabangĩte niĩ ndameire niĩ njĩtagwo Win Rose Wangui na ndehaga mohoro gũkũ kwa Njatati niĩ reke ngwĩre njikarĩte mũthenya ũmwe ngĩandĩka mohoro makwa translate script ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩũria atĩrĩrĩ Win Rose wĩ mwega no wende kanya Inoro TV ĩno ĩrahingũrirwo rĩu nĩ wathiĩ mbeca-inĩ tareke tũkĩambe tũkĩrĩhe mbĩrũ ĩmwe tondũ rĩu nĩ twanjie mbeca-inĩ ndirikanaga Inoro ĩkĩhingũrwo twekĩrĩte kũu twĩ Njata twekĩrĩte Inoro ithuothe mũtirarora cianyu matwendeire guoya nĩ cona tũtuĩkaga nĩ ciĩkĩirwo kai twĩkĩrirwo tondũ nĩ tũrekondire kamenya cianyu nginya nĩ iracererwo twaikĩririo kwainagwo na ciĩgamba ndakwĩra twendeirio guoya na athuri a kĩama whoever I remember and of course in every circle hatiagaga I know it all koguo nĩ twarĩ na colleagues marauga atĩrĩrĩ aya maroire andũ a madigrii ngĩmenya number 1 ona diploma yaku ĩ thukuru imenyine iria ciramenya rĩu ũramarora ũguo kauga atĩrĩrĩ you don't know what I know you are not thinking what I'm thinking niĩ ngĩkiuga no nyende ngiuga atĩrĩrĩ ingĩheo kanya ndingĩthura ngĩakĩnjĩra atĩrĩrĩ teka ũguo wĩ handũ ngĩaria ngĩmwĩra ndĩ wabici kĩnjĩra atĩrĩrĩ ta hũra namba ĩno oro rĩu uge nĩ ndagũtũma
akindumira namba ngihura wahururwo kuma kuria ndahurirwo ni ndacokire kumenya no wahurire etagwo ndaheo wira gutari mundu wi ya contract ndathoma you have been awarded a position of a news anchor producer ngiona riu haha ndete cigithungu kiki gikuingira ndaguria ga page menye mushara wa kinya cigani arabosa yakwe kwaria na taxi rugongo mushara ngiona uroka 75,000 Kenya shillings hey ngiajikurira urona tari theru like I cried on a daugaga oyo HR manager ni amenya ajira the boardroom like I cried so much that Muthoni ginyomuthi I do not overcome that kabit. Wow. From 20,000 to 75,000 remember toriona kirima gwito wow. Na tutire na maratathi yes ngiona wira a news anchor station area aigi mage adima gukorwo mari yes kapata kazi ina a lot of ina other benefits yes 2016 dabiri dia kuruta wira yes na ndathie kudakora riku nako ne gukiritwo mawega tungi ni kuri kindu ta sako ya kabuni na sako ino no woeruni and especially being an anchor we na nurahe priority na gikiona kanya ga kugura ngari the same year Muthoni. My birthday is on 7th December. 7th December 2016 ndari Mobatha kigura ngari. How ni hondo mogaga tiriri ucio ni arahoire ngoma ucio ni ngai. I'm telling you that ngai no arathimaga nona ndabataraga mieri 6 ngorwo ndeka kira besha no ne ithuĩ anchors ni mieri 3 uguo like kwari na flexibility ya ndukume ku thiini na no coke no wani na mieri probation ya sakore no woe besha kwi mundu uciikire uhe maita kadhaa cia macicio koguo ni ukuhota kumucokeria. That is what I did. We no tumejige na niguo njira ngai ndirenda kuingira haria haitu our Radio of Rosary Catholic Church giriraga dona father wa mugutare ni no nginya keko iki ugiko hiki wa kanitha eni arafu you see number 1 diari na choice ati ndungiko hiki wa kanitha ndari muiritu wa kanitha ona ngari uma Mobatha ya rugamire kanitha kurutirwo wira you know of course so, you know that culture iyo ni ojui oguo ri ndari youth secretary ndari mutongoria wa so many departments in church. Oguo no nginya tungekirio hiki laikara mieri igana mieri less than 2 months actually ngari ni yakwa like mundu arajariria ndina ngari yakwa like I have a car well it was very heated kurigana na miaka itu twari very young 26 yes we were young so of issues kwari kuritu muno na henderia ni ndaumire ri tutikarire muno twaikarire mieri 3 akigia na another family. Muthoni ndungithekerera it's very unfair. By the way, I'm so sorry. Muthoni ndungikogo hey oi ngai ara ndaigua kwira tondu anake mewana muingi muno kwira atiriri ukoyo inoro sijui nini hutoshi mboga